Ni senators magĩtuĩkania barabara-inĩ cia Nairobi marorete igoti-inĩ rĩnene rĩa Milimani na kũrĩa mahandire cira wa gũtetia arunao a mbunge ya bũrũri. Senators makiuga atĩ matikoretwo magĩkuruhanio harĩ mũtaratara wa gũthondeka mawatho marĩa makuruhainio na kaunti, na moria igoti gũteanĩria mawatho 24 marĩa marĩkĩtie kũhetũkio nĩ mbunge. The Senate seeks to set out the correct position in law on the issue that have arisen in the legislative process to ensure that devolution is not jeopardized. Senators aya maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩaranĩria na arunao a mbunge ya bũrũri igeria-inĩ rĩa kũnina ndũgamano ĩno, na makĩria makĩgeria kũrũmĩrĩra ũtaaro ũrĩa wĩrĩgĩte kũheanwo nĩ igoti tũgĩru wĩgiĩ ũrĩa mangĩrutithania wĩra. The Senate has over the last 6 years deployed every effort to seek to ensure that both houses of parliament proceed in accordance with the advisory opinion. Mũcirithania Weldon Korir ũrĩa wamũkĩrire cira wa senators aya akiuga atĩ mateta mao marĩ na ũritũ wa gũthingatwo na kinyi. The petition raises substantial points of law befitting determination by a bench of not less than 3 judges. Ikinya rĩrĩ rĩa Senate rĩgĩũka o rĩrĩ gũkoretwo na ndũgamano ĩgiĩ watho wa ũgai wa kĩgĩna, na kũrĩa mbunge ici cierĩ cionanĩtie mĩrũgamo mĩrũmu ya mũigana wa mbeca iria cibatiĩ nĩ kũgaĩrwo kaunti, mbunge ĩkĩrũgamĩra ciringi birioni 316, nayo Senate ĩkiuga ciringi birioni 335. Handũ-inĩ ha Kameme TV matũra-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũi.